Malawi nĩ magĩgĩte gĩthurano president wao ũrĩa wĩgĩte-inĩ ndagĩka ĩno rĩ nĩ Mũmbithofu ũrĩa ũrarĩ ho gĩthurano gĩtanekwo nowe wĩho nginya kũgĩa inauguration nginya macenjania mahinya no president elect nĩ elect no mahinya ma kĩmbirarũ me moko-inĩ ma ũyũ wĩgĩte-inĩ o nginya kũgĩa inauguration rĩu rĩ nĩ Mũmbithofu wĩtagwo Bishop Lazarus Makathi Chakwera oneho etagwo Chakwera Mũmbithofu ũyũ rĩ nĩ athurirwo mwaka-inĩ wa 2018 tamu ciao nĩ cia mĩaka ĩtano no ta gũkũ gwitũ akĩruta president ũrĩa warĩ kuo at that time wĩtagwo rĩu nĩwe president elect rĩngĩ etagwo Arthur Peter wa Mutharika neho Arthur Peter Mutharika rĩu rĩ na kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Malawi rĩ president nĩ ahotwo na kĩhũba kĩnene nĩ atigwo na kũnene ona one term ũcio president ũcio aringĩtwo one term rĩu ũcio rĩu ũramenya the true meaning of one term ũcio nĩ mũhiano mwega atĩrĩrĩ Chakwera rĩ Chakwera nĩ aikaranga agĩgatangatha agĩgetĩkĩra gũkũ accept agĩkoimũkania aikara ciaharwo ndiũka nĩ ũrĩ waihũrĩra rĩrĩ mũkeihũrĩra irio mũrĩ chari ithatũ ngima ĩ harĩa ti njihũre no tũnyeni nĩ mwaihũra mũgacoka mũkaririkana Ngai harĩ mũtũ ariganĩrwo tũrĩana ici thani nĩ ithatũ na ici thani nĩ ithatũ kana tũgĩcokia ithuothe tũrĩanĩre rĩu tũgwĩka ũguo o handũ ha kũrutwo iciko igĩrĩ mũndũ ndakambe kũrũma ona arutĩrwo igĩrĩ mũndũ ndakambe kũrũma tũigananie mwaruta mwaiganania rĩ ũkaigua tari we mwe mũkũhang'agĩra uga atĩrĩ na nyuma na mara ego mũrutĩte wĩra mũnene mũkawacoka harĩa mũkambia gũcokia rĩu naguo kũrĩa Malawi rĩ president nĩ araikarĩte gwĩtia harĩ thani ĩragayanagio no na magayania mona hatirĩ bata wageririe kwenja rũrarema ke tũcokie kwenja rũratuĩka ca rĩu rĩ ũcio nĩwe ũramenya one term ũcio nĩ ũramenya ona gũtuĩka nake ũyũ ũtongoretie rĩ ti atĩ arĩ na kura nyingĩ nĩ milioni 2 bita anga Malawi ti aingĩ Malawi anga ti aingĩ ta gũkũ ti aingĩ na ti itherũ tũreke tuone Tanzania igana registered voters tondũ akĩrĩ na milioni 2 no ũngĩ anga ngiri magana maigana ndũĩ hĩndĩ icio nĩ cia icio rĩu korwo nĩ gũkũ Kenya nĩ cia Juja iyo nĩ cia kabogo ikinyĩte mena mũndũ wa matinga marĩ kamĩtĩ yao ya kũrĩa ĩtagwo Malawi Electoral Commission nĩ hĩndĩ marĩ ikĩrĩa ECK yao neho kĩtuene yao ũrĩa ĩretwo rĩrĩ magayanĩtie nĩ nganie mũno ũmenye rĩu haha ĩno nĩ area ũkadownload kuna kũndũ gwĩtagwo Chipita Kalonga Town Council Rumfi na Mazuzu na Mzuzu ketuene kanto kuna registered voters. The Electoral Commission has finalized the votes register for 2025 general election, recording a total of 7.2 million registered voters, representing 65.7 of the projected 10.95 kuweri aria mara register rita rĩrĩ ni 65% iria ni milioni 7,200 of the total ya andũ milioni 10 aria makao mari eligible voters, let alone registration eligibility. Ni hakoragwo na eligibility ya rĩrĩ we ni ukinyĩtie na wina kĩbandĩ no wauga guthurana ni wana ndũkuoya kura kura waitĩka kũruma andũ na waitĩka kuga wambe ũcinwo kĩni atĩ mũratũringĩrĩria kuoya kura nĩguo mũtũringagĩrĩria muoka na mboco uri kule kwa mundu gwitwo Chakwera ri ni ahobanĩrio ni mũng'ethanĩro wi wothe andũ acio ri
no ngirora uria ingirite ri ameraga atiriri kuringana na uria ari mu bishop ri iri Chakwera augaga uria ari mu bishop ri ni ikuria iguru ri nä gå gakorwo na njä ra cia thahabu rä u nä guo areraga andå a Malawi njä ra icio cia thahabu må iguaga kå rä a igå rå niä nä ndä cionete nä cio ngå rehe gå kå Malawi agä coka akiuga å niä hä ndä ciothe ngä thoma katiba ndä korwo na katiba mwena å yå na Bibilia haha amenya atä rä rä må ndå å gä two Chakwera rä atongoragia kanitha å rä a må nene må no Malawi of which wä tagwo Malawi Assemblies of God nä ta KAG ya Kenya Assemblies of God rä u kå nä Malawi Assemblies of God na ngathomeire gå kå athomeire buruburu rä u nä arehä tä te atä å rä a egå cenjia Malawi ĩtuĩke ke first world country however aracokire gå tiga andå na nja arĩa tondå na momokeire president nĩ wathurwo rĩngĩ rĩ mamuomokeire må ng'ethanĩro othe ehĩtithio rĩ ũyũ Chakwera rĩ mũthenya ũcio ehĩtithio akĩnĩ mu cabinet yake rĩ irrespective no thomeire kĩrĩ andũ atandatũ marĩa nyũmba yake Ono minister ugama gwĩtambũrũkia mani waiguaga uga njĩtagwo ng'ania wa ng'ania marika merĩ ma wathani ndĩ Mwangi gĩthaku nĩ gĩa Chakwera othe ya gĩthaku kĩu kabineti rĩ ĩracirĩrwo makĩarĩria ndeto ta cia mũciĩ ũrĩa mũcemanagia mũciĩ ũkauga atĩ na rĩu ũyũ harĩa akinya ũyũ akwendwo athiĩ boarding rĩu ũyũ nĩ ekwehera gũkũ na rĩu mami hau tũkinyĩte rĩu nĩ tũgũkwandĩkĩra mũndũ wa wĩra tuona nĩ ũranoga rĩu nĩguo maragĩria hau so it didn't auga well with the people arĩa makĩmwĩkĩire campaign rĩu nake nĩ akĩonio kĩndũ gĩtagwo one term na nĩ atĩ Shesheni hakuhĩ nawe.